ambe arathimwo ri acoke tucoke twakirwo nyumba ni turaigua heho. Ngatho cia mwanya mwirereri wa Kuria TV, Castro Media na muhe wa mwigi tukamunyitogeni muthenya umuthe tugicerire mwena wa Nyeri County na ni njitagwo Jojo Kamau na ndirakurire wanyona handu unjore guoko na unjire ni kuka chonjo kama jonjo gakena muno gukorwo ni nginyine thiini wa Nyeri na kuria kwa Maina na we ni Maina uri uragetrade kuria nende-ini cia ukinyeria makiria mothe tukiri na mamu wao haha akorwo agitwe history nini egie omwana uyu kuona ni akegetie andu kuria nende-ini cia ukinyeria na makiria mothe tukimenya atiriri mwana agiciarirwo we na hihi makiria mothe tukimenya riri agwikura na njire hana atia na akinyite ri hihi ri makihotete atia gukorwo mamurerete no mbere ndaya ndimunyite ugeni guku gwitu agitugeithie na agitwire agitagwo horo waku mama ni mwega biu nie ni njitagwo Grace Wanjiru wa Cira ni nyina Maina ndi guku Kagongo mwena wa Nyeri tetu na ni tukenete ni gucererwo ni media tukiheana history ya Maina uria tumurelete na uria atwikite gicicio thiini wa mucii niguo riu nyina Maina ri muthenya wa ira nirio video yake rakionekanire haria ni cio kinyeria no makiria mothe no twende kumenya ureri wa Maina ukoretwo hana ati Maina akoretwo ari mwana mwathiki Maina akoretwo ari mwana ona mwega ona ari gikeno nginya cukuru ona matura-ini Maina ambiririe kuina ambiriria kwaria Maina ni ambiririe kuinaga nyimbo akainaga gicigo kimwe akainaga oguo no riu athiete agikuraga akimenyaga maundu maingi wa mwira undu ndariganagirwo na agatwika kindu kiega na kindu gia gukenia andu othe undu uyu wa ukorwo ena miaka wanjire na miaka igana ena miaka 4 na nuthu uhoro wa age yake na maundu maria areka ri inyu mwita aciari yake hihi ni undu umugegeti kana ni mukoragwo na ciuria nyingi thiini wa meciria manyu ni tugegete tondu ona ciana iria maciaranirwo gutire uhana ta Maina na Maina agatwika mucanjamuku muno na nginya ukona meciria make ni marahiuha muno ni meciria sharp ukona ni mwana sharp ngithikiriria video mwe arekite muthenya ira ni aragwetire horo wa baba wao na akiuga baba wao niwe akoragwo ari muhunjia na ni akimuteithiririe thiini wa gugikura gwake hihi ni undu arageria ku adapt kuma kuri baba wao kana hihi no agiciarirwo uguo ngwiciria ni arageria ku adapt ona gutwika ngima ikiuma mutu-ini oguo hari ona handu tunyitite itemi riu ria Maina ni tondu oguo muraigua kiina no oguo murona akihura ndarama ni ageranitie na kuoya meciria macio maciari ni tondu ni tumurereire nyumba-ini ya Ngai oguo muraigua nyimbo ciake ciothe ona icio muraigua kiuga ati ni iroka ni uhoro-ini wa Ngai oguo ni tumurerete na uhoro wa Ngai na ni arageria gugitukobia na ni murakeigua kiuga we angienda gutwika muhunjia performance yake cukuru-ini na gukorwo ina ugito ikoragwo hana ati Maina nginya cukuru akoragwo ari mugi muno Maina ona hetia no ahetirie kamwe na acokeka correction ni urona mwana ucio no anga kurigwa ararigirwo ni kwandika spelling Maina akoragwo ari kirorerwa nginya cukuru ona ari gutira cukuru arutani ni mamuragia ona ciana ni imuragiriria muno uguo Maina akoragwo ari gikeno cukuru ari gikeno mucie ona ari gikeno haria tukiriganitie ona bururi-ini muthenya wa ira ria video yake iragikirirwo ndikana undu ucio urawamukire na njire hana atia na kumenya kuri na andu mena igweta guku bururi-ini nginya marakorwo makimwetha nginya ndagika ino ndi we wita muciari kuona mwana waku andu makimukenerera na njira teno ri undu ucio uyukiti na njire hana ati ni ndirakenire muno ona ndiraigua ndakena biu ona ndiraigua ona guita maithori ni kuona ati ndieciritie ati kuri muthenya ta uyu ngona andu taya marurunganite iguru rigie mwana ucio niguo haya thank you muno mwirori witu twathi na mbere na kuraniria na mamu wa Maina na Maina wake ona akihorerete haha ndagikorwo uguo mamu anjirire okirire tene na niguciye ni gukeina muno na tukiarangia na mamu wao ni anjira okira ambaga ukeina ndi kana nyina Maina no kiugo horo ucio
Maina niwe mwana wa kwaria mukiri tene muno. Maina thaa 11 na kindu na nuthu ona ni ndimuragia wathie ku thaa icio. Maina ni mukiri tene muno na Maina ndangithie cukuru atainite. Maina ni muini muno. Wow. Thank you muno mam. Nene ndaigua akigweta nginyagia muini gwitwo Royce na nginyagia rwimbo-ini kana video-ini ya muthenya wa ira. Pole sana. Na ni aragwetire Royce muno. Ndie hihi niki itumaga kurwendete muini ucio muno? Maina ni endete Royce ona ni endete nyimbo ciothe cia kurino ni aciendete muno ona cia andu aya angi. No gwiciria ni onaga uria Royce ahana take tondu ni akenaga muno na akauga nginya kanitha-ini andu mamuinithie rwimbo ruru rwa Royce tondu ni akenaga ni uguo ainaga na inaga erutaniirie uguo nake niki erutanagiria na akenda muini ucio muno tondu ni endete nginya Sara Kemunyi ni uigua ni endete Hece muno ona ari kuona TV ni mukurino akiina Maina kabambe atige uria wothe areka na arugame hau uguo ni amendete muno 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 na ni endete nyimbo muno cia kigoco. Urago Maina na Sofingo. Sofingo. Riu ukira hanini niguo onekane haria. Ungienda kwira mamu wanyu ati mwira kaundu karia wendaga kumwira? Rudo kienda kumwira? Mwire. Abe arathimwo. Arathimwo ri. Tucoke twakirwo nyumba ni turaigua heho. Na muhe baba thayo na mam thayo. No uguo ngwenda kumwira. Ayosha. Uchake agitagwo Maina. Maina, no muina rwimbo rumwe na mama? No taine. No taine. Indo kina rumwe. Tuine ikara wega. Ona okira. Ona ine rio hau ikarite. Urandarama na ndi tuine. Inera hau. Ige akema kana mama kuhurire. Kula. Kana mama kuhurire. Jane ne kumenya. Ya harukie. Ai kara. Reke tukiine na Maina. Nigetha muigue uria tukigocaga twi riko-ini ona riria turi kanitha-ini ona riria tuikarite nyumba ni tondu Maina ni muini njorua na ni kiheo kingikura kurio giki ni kiheo kia goro thiini wa bururi ona thiini wa mucii ona thiini wa itura. Reke twambiririe kuina gocai mwathani. Aya reke tuine riu Maina arenda. Jesu ni ngwendete wi kindu giakwa uhoro wa mehia ni waninire uhonokia wakwa ukionokia na riu ni ngukwenda gukira mbere. Jesu wi mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu ingitairwo muti iguru thakame giitika matithio-ini gubia ya meigua ni wekirirwo na riu ni ngukwenda gukira mbere. Jesu wi mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu ingitura muoyo na kana ngwe na ndiri kwendaga na ndigatiga gubia gathira tutigwo nawe na riu ni ngukwenda gukira mbere. Jesu wi mwendani Ngai gutire mwendani ingitura muoyo na kana ngwe no ndiri kwendaga na ndigatiga gikuo gigathira tutigwo nawe na riu ni ngukwenda gukira. Jesu wi mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu muti iguru thakame giitika matithio-ini gubia ya meigua ni wekirirwo na riu ni ngukwenda gukira. Jesu wi mwendani Ngai
mwiroreri witu nyina maina na he kaundu wa gwita kegie ukorwo ukirerera maina kanitha-ini na mwiroreri no akorwo akenda kwiyuria hihi ni kaundu kariku akoragwo agika kanitha-ini muthenya wa kiumia activities akoragwo agika maundu ta macio maina kanitha-ini athiaga tene na maina ndangitira kanitha maina ona mungiuga ni mugutira maina no nginya athie kanitha na maina ni arutanagiria muno mwena wegie kanitha oguo maina ni akinyaga tene na ona kungiaga mundu kuinithia maina niwe uinagithia ona mungirikia nyimbo cianyu tene maina no nginya muri muhe chance ya kuina ona ya kugeithania maina niwe wambagirira kuruta uira ni tondu maina ndagitikira ungiambe arute uira mbere yake maina ni ari fasi augaga cia Biblia ona maundu maingi atwiraga kanitha-ini oguo maina ni kirorerwa kanitha-ini ona kundu guothe nyina maina muthenya wa ira video iyo iragithire yoirwo guku kana yoirwo video ikanyamu kau karekira gwira ni andu video ka video kau karekiritwo ira karekiritwo kuri utuku nie ni thiaga thoko oguo okire akioywo tuku na ekirirwo ona tutari guku agikirwo na gagithie ng'enda-ini cio kinyaniria no ni tukenete ni tondu kaundu kau niko gatumite maina atuike gicicio kuri andu ingi muno marakwirorera hari uguo na ale magukorwo makiona video ino ndiui ciugo ciaku iria ongereria a Kenya na makiria thi yothe tondu nginyagia andu me bururi wa nanje ni monete video no ri ungienda kumera ati ingimera andu aria othe maranyona ndita nyina maina wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ona gucoka kumenya ati gutwara mwana nyumba-ini ya Ngai ni kindu kiega nigetha akure oi uhoro wa Ngai njoke ndimurie aria othe maranyona na aria othe marona maina mateithiririe maina nigetha kiheo kiu giake gitikana kinye handu kirugame mamuteithiririe haria hothe mangihota nigetha akure na atuike kindu kiega niguo nundu wa gukorwo mundu urenda gukinyira na guteithiriria maina amene ni akorwo akiaria uhoro wa nyumba na maundu mangi akorwo akigwetanga hau uguo na kwina andu aria makeneti ni uria maina akorwo agika no ngorwo ngikuhoya akorwo tuhe namba ya thimu iria mundu agigukinyira nayo kana iria mundu agikurathimithia nayo reke heane namba ya thimu ni tondu wa mundu wothe ungienda guteithiriria maina ni tondu maina ni akimwira ati no twakirwo nyumba ni turaigua heho ona mwiroreri wa TV ni murona nyumba iyo ti ndiku oguo okuri kundu kwina mianya oguo maina no ko ni arakiigua heho na no ende gugiikara wega nigetha mwana ucio akura kure reke heane namba ya thimu iria ungitukinyira nayo na iria tungihota gukinyanira wega namba ya thimu ni 0729 912 628 Grace Wachira reke heane namba ya ithe ni tondu maina akiri na ithe baba wao reke maina heane 0718 38 22 64 cokera ringi 0718 38 22 64 thank you muno namba iyo waheana niyo ya baba wao oguo ndanahitia ni moigwa ni mwana chap namba iyo waheirwo rita rimwe na akirwo angigathie cukuru akaheaga nginya arutani na ndari ariganirwo haya thank you muno mwirori tu ndakino twi guku kwa maina ndarora wega thutha wakwa maina ni akorwo akiuga no mahoe muno makorwo hi makirikiririo nyumba ino ikiri haha thutha na ndarora thutha ha wega he handu haronekana hekiritwo takakonia kidogo hau ni ha fatara dirisha na kwina tumaundu tuingi muno tukorwo tukendekana thiini wa nyumba ino na ni undu wa maina no igwa kiugo horo wa heho thiini wa kaunti ya Nyeri ni gukoragwo nayo na ha turi ni tukuhaniririe na mutitu wa Aberdare ni kuga ati kundu guku kukiri na heho
muno koguo mwiroreri witu namba ino ikiri haha uguo ni ya maina kiro gikorwo nakio no tumaikirie turathimithie mwana uyu na makiria motheri no njira ya gukorwo tukimutethiriria gukuria kiheo giake na niguo njata yake ithie na mbere na kuriruka na tugutigirira ati na ithuĩ tukiri haha ati nyumba ino ni yakirikirira wega decision ciekirwo ona makiria mothe nyumba ino tigire ati nginyagia ni yakihakwo nginyagia lagi na ni kugerera nginyagia supporters aitu kana kugerera erori aitu nyina maina ni kurikia turarikia na ndi kana wina ciugo cia mwisho ungienda kuga ciugo cia iria ingiuga ona ndio ingiuga atia ni tondu ni ngenete na ni nyonete gutire njira Ngai atangigera agiuka gukurathima uguo eroreri media na aroreri othe aria marerora TV-ini nguga Ngai amurathime mugiteithiriria kiheo kiu kia maina Ngai amurathime maina ni gutuhoera Nyatake ni hoya. Yeah. Ayori. Dawa ya gituhoera turiki. Reke tugicokie ngatho ni tondu wa muthenya ucio ni tondu ni Ngai wa uwi na niwe woy uria gugakia muthingu ihinda riri na ithaa riri mwathani ndacokia ngatho na ni ndagutia muthamaki ni tondu we niwe woy muthenya wa umuthi Ngai ithe witu baba mundu ni acokaga na thutha ona kona ithe witu baba totarathie na mbere no inde ihinda riaku Ngai no rio ricama amukira ngumo na rugoci ona gitio ciothe ni ciaku Ngai ni tondu we niwe mukinyaniria wa maundu ona hau hangi noyo gutukinyukithia ona aya mokira gutucerera mwathani muthingu ndukahitukirire kumarathima utwarane nao no makinyie kuria maumire weka uguo ngumo na rugoci ni ciaku kuria ange mari njira mokite onao uromakinyia na thayu weka uguo ri ngumo na rugoci ni ciaku Ngai thio temete njira ni tondu we niwe ugutema njira ngumo na rugoci ni ciaku ona gitio na ni thiini wa ritwa riaku Ngai kuhana gwitikia amen. Aya, thank you muno mwirori tugukinya muthenya umuthi na tucokie ngatho cia mwanya ni witikira kunyitanira na ithuĩ na makiria mothe guthii na mbere tunyitiriire na kunyitirira kiheo ta giki handu-ini ha Kikuyu Online Media ni njitagwo Jojo Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo bye bye. Chonjo kama jonjo.